Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV, nĩtwacokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na wakiri Mbũrũ wa Macua na Stephen Mbũgua wa Wanjiru arĩa maratũteithĩrĩria mũno makĩria kũrung'a ndere. Tũrarĩrĩria ũhoro wa abduction, andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ andũ mataramenyeka nĩa, ngũrani na gũkorwo kawaida ũrĩa mũndũ anyitagwo nĩ thigari. Na tũgĩikĩria wakiri Mbũrũ wa Macua nĩ ndakorwo ndoria nũ ũbatiĩ kũnyitana. Harĩ ibuku ndĩrathoma ga series ka mabuku metagwo You and the Law, rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Willy Mutunga, the former Chief Justice. The Rights of Accused and the Suspect na mũnyitani, ihoto ciaku nĩ irĩkũ? Haha rĩu tũtiramenya nĩ NIS, tũtiramenya nĩ borithi a kawaida aya marũgamĩrĩirwo nĩ Inspector General kana nĩ DCI maranyitana. Mũkenya wa kawaida ũtarĩ ũndũ arataũkwo wa Kiumbũrũ wa Macua, hĩndĩ ĩrĩa aigua mwana wake ndaroneka, abatiĩ kwambia kũ? Abatiĩ gũthiĩ kũ? Abatiĩ kũria ũ angĩkorwo thirikari ĩrauga ona ithuĩ tũtiũĩ? Good question. Nĩ kũrĩ kũringana na watho wa Kenya Criminal Justice, andũ arĩa magĩrĩirwo kũnyita mũndũ, number one, borithi no ikũnyite, mena right ya gũkũnyita. Mũndũ ũgwĩtwo cibũ, chief, no akũnyite. Public ĩna right ya gũkũnyita. Ũngĩ commit offense, judge kana magistrate hau no akũnyite. Borithi wanyitwo, no nginya ũthiĩ wĩkĩrwo ibuku rĩtagwo occurrence book, OB, ũthiĩ book wĩrwo Kĩhara wa Mwangi nĩ wanyitirwo rĩna na wanyitirwo nĩ ũndũ wa you are suspect, nĩ wĩkĩte mahĩtia mana, nĩgetha ibuku rĩu nĩrĩo riugaga ũguo kũiguĩte Mbũgua wa Njirũ agweta koiga nĩrĩo rĩhũthagĩrwo kamenywo kahinda karĩa ũikarĩte kũu, tondũ no ũthiĩ igoti-inĩ mangĩkũiga more than 24 hours, no ũrekererio nĩ igoti uge andũ acio nĩ maranjigire kũringana na kĩ. Na nĩkĩo onaga mangĩenda ũigue matirĩkĩtie investigation. The generally mũborithi ndagĩrĩirwo kũnyita atarĩkĩtie investigation. That's the general rule. No nĩ ũndũ wa impunity yao, nĩ makũnyitaga, magathiĩ magetia, magathiĩ igoti-inĩ, makahĩta affidavit, makanyua muma, makoiga nĩ mekwenda gũkũ for more days nĩgetha mathiĩ na mbere na investigation. Koguo na watwarwo kũu, nĩ ũgũcoka ũgĩtwarwo igoti-inĩ nĩgetha ũkĩoya nyamũ twĩtaga plea, ũgĩthiĩ ũgĩthomerwo nĩgetha kũringana na mahĩtia, nĩgetha ũkiuga kana nĩ plea of guilty. Na tugaga constitution yugaga itũ yugaga you are presumed to be innocent until what? Proven guilty or you enter plea of guilty. Rĩu kuma hau ũkĩambĩrĩria cira kũu igoti-inĩ, nĩ gũkĩheo bond, nĩ gũkĩhoya bail or bond na nĩgetha cira waku wambĩrĩrie. No rĩu nyamũ ĩno tũreta abduction, waigua na nĩkĩo woria, ordinary mũndũ waku angĩnyitwo agĩrĩirwo gũthiĩ borithi nĩgetha ũrie kĩ. Rĩu andũ marathiĩ borithi, magathiĩ mathibitarĩ, magathiĩ mocarĩ, magathiĩ kũ. And na nĩ wega kwĩra andũ arĩa maratwĩrorera, over and above mũndũ waku anyitwo na arekererio, he trauma ĩragĩa na ciana ici. Mwana ũkaigua mwana ũcio nĩ affect na mbemwe marathiĩ magatochwo. Ona ũngĩona ingĩ marekererio maroka marĩ andũ confused. There is a lot of torture which is done, na ũrĩa tuonete twĩ mawakiri, tondũ tũkoretwo tũgĩtetera Gen Z, kwĩna kĩndũ tũreta private sales. Ũgathiĩ ũgatwarwo na nĩwaigua mbeca ici nĩ cia Wanjikũ, nĩ taxpayer ũrĩhĩte mbeca handũ borithi mahũthĩre na njĩra ĩrĩa we have a lot of crime, tũngeria crime. No rĩu marathiĩ makanyita ciana ici. Ciana ici ciroimĩrire June magĩthiĩ protest na that seven ya constitution nĩ ĩtĩkĩrĩtie kĩndũ gĩtagwo picketing demonstration. Marathiĩ mageria kwaria ũrĩa mararirie, ũkĩigua nĩ mambĩrĩria kũnyitwo na kũragwo. Rĩu marathiĩ nĩ nĩ andũ anini na nĩ andũ mena technology, nĩ ciana iria ciathomire hĩndĩ ya Kibaki kwagĩa free education. Rĩu makambĩrĩria gũcora tũbica, ningĩ makambĩrĩria kũnyitwo. Nĩ So sawa. it's very unfortunate, na ngwĩciria moving forward nĩ nĩkĩo ũraigua ACC ĩrambĩrĩria gũka gũkũ. Ah, nĩ mwatũtarĩria wega no ũbatiĩ gũkũnyita, ũbatiĩ kũnyitwo na njĩra ĩrĩkũ na mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ũranyitwo. No maũndũ mau matinekĩka tondũ gũtirĩ mũtaratara ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ ho hĩndĩ ĩrĩa andũ mara abductwo. Watho ũrauga atĩa? Na nĩgetha tũthomithie mũkenya haha, tondũ ta rĩu nĩ nyonete either nĩ kũndũ gũgwĩtwo Rũngai kana nĩ harĩa Gĩtengera, borithi acio magĩũka matehumbĩte na moka kũnyita akenya, akenya makarũrũngana na magathirigicĩirie ngari ĩyo na makauga gũtirĩ kũndũ mũgũthiĩ tondũ tũtirĩ mũramũtwara kũ. Mũkenya, watho ũrauga atĩa? Angĩkorwo nĩ njũĩ mĩtaratara ya kwarestwo ĩno ya abduction, gũtirĩ mũndũ ũĩ watho ũrauga hakinya nĩ hau he mũndũ ũrenda kuoywo mĩgwate kĩa hinya, na mwĩ hau ta Wanjikũ mũbatiĩ gwĩka atĩa kĩwatho kũgitĩra mũndũ ũcio kuoywo? I think hĩndĩ ĩrĩa Inspector General of Police arathiĩ in the press akauga ndoĩ nĩa mara abduct andũ kana nĩa maroya maragwata andũ mĩgwate na makoraga nginya andũ, definitely ĩyo nĩ issue ya security risk, tondũ ĩrakuonithia atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrĩa ũhetwo wĩra Wa kũgitĩra andũ ndaramenya kũrĩa mũndũ ũcio arĩ, na matirĩ andũ arĩa othe manyitĩtwo. Ona CS Mũturi akĩaria araugire mwana wake kuma rĩrĩa anyitirwo, 6 months down the line, gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩoywo ona rĩrĩkũ rĩa kĩwatho nĩgetha gũkĩ justify the abduction. Na ĩyo no the same fate ona gũkũ gwitũ Thĩrũ hena mwanake wanyitĩtwo etagwo Mũteti, Peter Mũteti, the same problem. Wathiĩ Embu kwĩna angĩ manyitĩtwo, Billy Mwangi. Wathiĩ matũra marĩa mangĩ, andũ aya othe magakorwo maraoywo, magathiĩ makahingĩrwo, magakorwo tortured, makahũrwo, makaigwo nduma-inĩ. Ona kũhingĩrwo tu ũhingĩrwo karumu-inĩ nduma-inĩ, ndũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, that is torture enough ĩgatũma mũndũ ũcio akiuma hau meciria make nĩ ma affectetwo mũno na mũtũrĩre wake ũgakorwo ũcenjetie na njĩra ĩmwe nene mũno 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 mũno. So hĩndĩ ĩrĩa raia ĩrathiĩ ĩkarigicĩria ngari ĩyo na ĩkauga mũtikũnyita mũndũ ũcio na njĩra ĩyo, ona haha Roysambu ndonire magĩka ũguo, kĩu nĩ kĩhoto kĩao, tondũ ũyũ mũndũ hakũmanyita ena responsibility kũringana na watho. Okorwo ũka kũnyita mũndũ, ũke na ngari ĩmakĩtwo nĩ ya thigari. Ndũngĩũka na ngari ĩna number plate private na ciekwo search, ũra notice ngari ĩyo ona ĩraruta number plate cia ngari mũthemba ũngĩ tofauti. Secondly, ndũra identify we wĩũ. Thirdly, wĩkĩrĩte, ndwĩkĩrĩte uniform na ndũronania nginya gĩbandĩ gĩaku kĩa wĩra, na nĩũrenda kuoya mũndũ ũmũikie ngari-inĩ. So thigari cikwenderea ku experience resistance kuma kwĩ raia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa onao matarenda gũ comply na mawatho, resistance become the order of the day. So nĩ kĩhoto kĩa mũkenya gũkorwo akĩ defend mũndũ kwa abduct, tondũ angĩkorwo mũroywo, tũgeciria watwarwo haha Central, ndagĩka ya tũkaigua ningĩ warogotwo Vihiga, kana mwĩrĩ waku wa mũndũ ũcio wonekana Juja Kware-inĩ, then automatically akenya magatuĩka scared na makanjia gwĩtigĩra na kwĩgitĩra, tondũ mũnene wa bũrũri ũrĩa mũhete wĩra arauga onake ndaramenya nĩ ũramuoya ĩ, kana mũndũ ũrũgamĩrĩire borithi ndaramenya nĩ ũroya andũ ĩ. Onawe ũngĩ notice andũ matira, arĩa ũhete wĩra makũgitĩre matiramenya nĩ ũrakũ attack. Koguo mũndũ wothe ũroka kũnyita nĩ threat nĩ security. Asante. Na ndĩra tũikĩrie hanini, tũgĩcokereria nĩ ngũka arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio, Gen Z abductees, makĩũria kĩũria kĩa ona nĩ ngũrĩria kĩũria kĩu kĩa hau, nĩgetha tuge nĩ kũrĩ watho wa citizen arrest, atĩ ithuĩ twĩ ta mũingĩ no tũnyite mũndũ. Koguo angĩkorwo andũ aya tũtiramenya nĩ NIS ĩranyitana kana nĩ DCI maranyitana kana nĩ mũthigari ũranyitana, ithuĩ twĩ ta mũingĩ no tũnyite acio mokire ku abduct, tumekire tumatware borithi, nigetha borithi magĩtũteithie kũmenya atĩrĩrĩ, ũyũ no akorwo nĩ mũthigari e rũhonge-inĩ rũrĩkũ. No tũhote gwĩka ũguo kĩwatho? Ndũgathiĩ kũraihu, mwĩrori wa Inooro TV, nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraka.